Mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩthararire kwa ihinda rĩa mathaa matanyihĩire 5 bara-inĩ nene ya kuma taũni ya Murang'a gũthiĩ Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ĩrĩa atwarithia a bodaboda mahingire bara ĩno ndaraca-inĩ ya rũĩ rwa Sagana. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte thutha wa mũtwarithia ũmwe wa bodaboda na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Joseph Maina Kang'ethe kũgwa rũĩ-inĩ rũrũ ũmũthĩ wa Jumamothi kũrĩa rĩu atwarithia aya maugĩte ona thengia wa iratũ na nduthi yake kuoneka mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wake ndĩrĩ ĩrambĩrĩrio. Mwanake ũcio mũkĩigua arĩa ũcio tũkuagĩra nake harĩa Mũgoiri Jackson. Rĩu kwĩ mũthenya wa Saturday we twarĩ nake mũthenya ũcio wothe na twatindĩte nake tũgĩkua. No gũka gũke Sunday nĩguo twanyitire riboti atĩ hena nduthi yoneka haha yake. Gũka rĩu nĩguo tuonire nĩma nĩ nduthi ya Joe. Tworia ũrĩa ũmwandĩkĩte rĩ nĩma nake ndĩramwona. Joe kũmũria tũtiramwona. Rĩu ira ũmũthĩ ti Monday. Rĩu nĩ tũmwagĩte rĩu tũtikwenda ũndũ mũnene o tũkĩrutĩra Joe witũ ĩ twĩ ta arata ĩ ithuĩ tũiganĩre tuone nĩma nĩwe ũyũ. Andũ a mũndũ witũ akĩũrĩra na bamĩrĩ yao na ĩkĩthirwo nĩ kĩmako mani ĩkĩhorera na ithuĩ tũigue twaiganĩra. Barabara ĩno rĩ ndĩhingĩtwo na ũru tondũ ithuĩ kũrĩa tũrathiĩ tũgakaya twetherwo ma drivers matironeka tũgakĩrigwo atĩ na ithuĩ tũtirahota kũmũruta ithuĩ tũrenda tu o tũrutĩrwo ona korwo no moke matũrutĩre mwĩrĩ ũcio ĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na kuona arutwo aingĩ megũcokaga macukuru-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, arutwo hamwe na athii mekorire makwamĩte bara-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũtũmire maabitha a borithi kuma Murang'a na Kirinyaga gwĩkinyia nĩguo kuona kana nĩ mekũhota kũnina mũhatĩkano wa ngari. Na twĩkĩrĩrwo cuma haha ũguo tondũ cuma ĩno korwo harĩ na cuma mũndũ ũcio ndangĩaingĩrire kwaria ma. Korwo cuma ĩno yarĩ haha ndangĩaingĩrire rĩu nĩ harĩa okire kĩbahati mbaya ũguo mĩterethere-inĩ agĩũka aingĩrĩte rũĩ no korwo harĩ na cuma onokorwo no angĩaumire angĩagũire na agwe hau thĩ aikio bara. Na kuona igeria rĩa borithi kũnina mũhatĩkano wa ngari rĩtinaciara maciaro matiumaga na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga kũhũthĩra iruta maithori nĩguo kũharagania arũrũngani aya kũrĩa amwe magurarire magĩthara. Gũkĩrĩ ũguo andũ a nyũmba ya Maina nĩ makaire thirikari ya kaunti ya Murang'a kũmateithĩrĩria gwethana na mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ rũĩ-inĩ rũrũ. Kana matingĩrika rũĩ twoka haha nĩ twoka kinya nao na maraigua ona ithuĩ korwo no tuone ngiri 80 no marike rũĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno ndetha ngiri 30 nĩgetha andũ a Sweet Water moke tũrore kana nĩ megũtũteithia tondũ nĩ twagire ũteithio na njĩra ĩngĩ. Rĩu ithuĩ tũrakĩrigwo nĩ wĩki ũrĩa tũngĩgĩka na nĩkĩo tuoete makinya maya nĩgetha thirikari yone tondũ bũrũri ũyũ ũngĩkĩaga andũ mangĩgũteithia andũ tũngĩkĩũrĩra nakũ. Rĩu koguo nĩkĩo tũrahoya thirikari ĩtũteithie tondũ ĩna hinya wa gũtũteithia na andũ arĩa twarĩirie mũno makĩria anene a kaunti. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma ndaraca-inĩ ya Sagana kaunti-inĩ ya Murang'a niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.